Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Swali kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus Church Njathainĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama ya noro mosia reba sheka makaya ntoro mosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agutigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukanie na gothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itinda-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, we ũtheremagia theremia andũ aku, we ũthegeia gathegeia andũ aku, we ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, we ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia gũthira na mũhihinyi Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũhihinyagwo na tũhihinyagwo tũkoima kĩndũ kĩega. Ũguo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha twaria kĩrathimo Ngai witũ etĩkĩre tũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe.
twaria kirathimo iguru ria kigongona giki Mwathani, twaria kirathimo iguru ria mawira maria mothe utuhete. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Jehova, njiguirira tha ni tondu wa hinya waku. Thambia na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ. Jehova, ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, nigetha makinyanĩre na nigetha tukinyanĩrie ithimi. Tutherie no twamũre ni tondu ni uri hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twekunĩka na thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tukihoya gutherio nĩyo na kwamũrwo nĩyo. Twaria kirathimo igũrũ rĩa wĩra o wothe ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Twaria kirathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Twaria kirathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Twaria kirathimo igũrũ rĩa tha ciaku. Jehova, twaria kirathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo. Twaria kirathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũikũrũkĩirie ũtugi waku. Twaria kirathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũrekereirie hinya waku igũrũ rĩao. Twaria kirathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũririkanĩte na thayũ na gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, mũnene wa nene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, no tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũru wothe wa Saitani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, we wĩ Ngai. Nĩtwĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Tũtigithũkanie Ngai na ũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na waganu ũrĩa mĩrĩ ĩno yaganaga ĩkoimanwo nawe. Tũtigithũkanie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, we mwene riri. Tũgĩkwĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ũtugi wa kĩgongona. Twaria kirathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaria kirathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai. Thamaka wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thamaka ũtugi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩtũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria ihithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa biacara iria tũhete. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Ndamairigĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa atumia aitũ, igũrũ rĩa anake aitũ, ona airĩtu aitũ, ona ciana nyinyi, cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu. Ndaria kirathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Tũthome tu o kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Twagĩthoma tũtaũkwo. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa meciria maitũ. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ. Mĩrĩ ĩno itũ reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma na tũkũigua nĩ gĩaku. Korwo rĩ Ngai witũ. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na tuiga we wĩ Ngai, tuiga we wĩ thayũ, tuiga we wĩ gĩkeno, twanĩrĩra tuiga tũtigũtiganĩria wĩra ũyũ na tũtikuma wĩra-inĩ waku, tũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai akũrathime mũno mũno, na nĩ Ngai ũkũhotanĩire nĩkĩo ũkoretwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Jeremia 21 twanjĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere nĩ Jeremia 21 verse 1. Nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia, na ũngĩtara tũkinyĩte chapter 21 nĩ tũthomete, na harĩ ũrĩa tũnyitĩte ũhoro wa Jeremia na harĩ ũrĩa tũtaũkĩtwo, na lekei tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte na Jeremia kana rwa Jeremia, na ngĩkwĩra kuma 1 nginya 5, kuma 5 nginya 15 ũrĩa koretwo wĩbangĩte. Haha rĩu naho hambĩrĩria kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ, na njĩra thĩiniĩ mũno, na njĩra cia ngerekano, na njĩra ciĩhithĩte mũno, no nĩ njĩra iguũrĩtio nĩ maandĩko. Ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na anabii a Ngai, na ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa warĩtie maũndũ mothe marĩa matũmire Danieli arũgame ta arĩ mũndũ wa Ngai nĩ Jeremia. Na nĩ twaigua thutha wa gũthoma Jeremia 21 nĩ kwagĩire na thĩna gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pasuri ekire Jeremia, na Ngai akĩrakara na akĩrekereria andũ aya moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru, na marekererio moko-inĩ ma Nebukadinezaru magĩtaũkwo na makĩmenya thutha wa Pasuri kũhũra Jeremia, kũingata Roho Mũtheru ũrĩa watongoragia kĩgongona ihinda rĩu, tondũ we Pasuri nĩ aikarĩte arĩ mũthĩnjĩri ũmenyerete ũthĩnjĩri. Ngai aronjiguĩrĩra tha ndikamenyere kiugo gĩake na ndikamenyere ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa arĩa Ngai witũ ekwarahũra thutha ũyũ, mekwarahũrwo marĩ na hinya mũingĩ, na angĩ mekũrutwo itindo-inĩ ũtangĩciria. Ngai amamũre na amaitĩrĩrie maguta, na Ngai amateithie na amatherie na mekĩre maũndũ manene mũno. Ciama na morirũ nĩ ikũigĩrĩrwo moko-inĩ ma andũ a Ngai,
mihumo ino turaria nayo ni urerageria mundu o uguo tu, mundu ucio akahona na akamukira hinya wotorania na kuhuha mundu mihumo-ini. Ni turimenya ni thiri iriku ikoragwo hau, na Saitani riria amenyire ni hari na thiri mihumo-ini ya mundu na Ngai, gatagati-ini ka muturira wa mundu na Ngai, mihumo niyo muoyo. No Saitani ndamenyire mihumo yo ima naku Ngai arikia kumba mundu. Mwathani arotuiguirira tha, tondu korwo ni amenyire ni ambiumbaga andu ake, andu oru muno, no akihithwo muoyo na kuria woima. Ruhuho ruhurutanaga rutekuoneka, kuria rumite na kuria rurathi, rutinyitikaga na rutionekaga. Ngai witu aroturathima muno, ariu na ari aithe witu. Ruo rwa kigongona rugikinyirira giti-ini gia thamaki, na gugikorwo Jeremia ruo ruria iguire ni kuhurwo ni mundu wetagwo Pasuri. Thina uria agereirio ni mundu uyu gwitwo Pasuri, maundu maria oneire kigongona-ini nari munabii wa Ngai, ti ati ni makenirie Jehova, matiakenirie Jehova. Mwathani arogocwo. Ndumiriri ya Jehova iria yakinyirire Jeremia yumite he mundu uyu wetagwo Sedekia. Riria muthamaki uyu athamakaga, na riria muthamaki giti-ini, ndeciragia ni arabatara Ngai, eciragia arabatara aruti a wira. Mwathani arotuiguirira tha. Riria mundu e unene-ini na riria mundu e mbeca-ini ni maundu-ini mothe magaciru, kugacira kuria kuonagwo na maitho ma mwiri, andu meciragia matirabatara Ngai. No nginyarara Ngai utonga-ini waku, unginyarara Ngai hinya-ini waku, weheragio utekumenya, weheragio utekumenya. Mwathani arogocwo. Ugatigwo o ukiuga you know I know, ni njui, tondu wira uyu ndutite miaka 30, wira uyu ndutite miaka 20, wira uyu ndutite miaka 15, uguo ndina experience. Na nikio gitumite wone andu aingi mekiritwo rwimbo tunua-ini twao rwa kindu gitagwo Thanksgiving. Tareke ngurute na uigue no nyite. Miaka iria hunjitie ingienda gwetha mbeca nayo hariwe ni ngwetha, ingienda gugucomora 1000 kana 5 ni ngugucomora, tondu no igongona nguhaririria no thikiririe muno, no igongona nguhaririria na njuge ndina Thanksgiving ya gukorwo kihunjia-ini miaka 28 kana 30. Ndiyo kana ni uraigua. Na hindi iyo ndambararia miaka iyo iria ndiri utungata-ini, matuku maria ndiri utungata-ini, Ngai ni guthenga thengaga. Nikio gitumite wone aini aitu na ahunjia aitu mathengeirwo ni Ngai. Ngatho icokagio ni mundu e wiki, tondu we niwe uyu uria wikirwo. Sedekia na Pasuri meciragia mario wira-ini, no matiramenya Ngai witu ni athengire, ni tondu wa kunyarara maguta ma Ngai. Ngai witu arogocwo muno. Nikio kiratuma wone andu mena maruga matarathira, makienda gukuonia
mario wira-ini no matire wira-ini ni matuirwo tene makiuma kanua-ini ka Ngai. Tariu nie ndingi celebrate miaka ĩrĩa hunjĩtie, ndingi celebrate ihinda rĩrĩa ndungatĩte, nĩ rĩrengagwo na nuthu, no ti kwenda andũ nĩ kũrigwo, tondũ nĩ njĩra ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtuĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nigetha mũthamaki ũcio atweherere. Marenda mehererwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ mataũkirwo na makĩmenya atĩ Jehova nĩ athengete thĩinĩ wao, Jehova nĩ athamĩte thĩinĩ wao, na akamarekereria moko-inĩ ma thũ ĩno ĩretwo Nebukadinezaru. Na thũ ĩno mwarekererio thĩinĩ wayo nĩ thũ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ thũ ya kwĩonania, nĩ thũ ya gwĩtũgĩria, na maandĩko moigaga arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa marĩ na ũkaru mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, nigetha atuĩke arĩ o wĩra-inĩ, nigetha atuĩke arĩ o ũtungata-inĩ. Korwo nĩ mũthĩ mũhunjia amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, mũini amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, acokagio na thutha nĩ ngoma, ta ũrĩa Daudi ang'etheirwo nĩ Saitani akĩmuonia ũrĩa gũtara Isiraeli. Ti kana nĩ tũgũtwarana ariũ na ithe witũ, no nĩ ngũgeria kũhũthahũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani akanyita meciria maya andũ aya mateka, na ithuothe tũgetwo na radio na tũgetwo na media houses cia mĩthemba yothe na intaneti-inĩ tũgetwo tũthiĩ tũgacokie ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthirĩ ahunjĩtie, nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthirĩ ainĩte. Ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũgwa kwa mũndũ, tondũ mũndũ akoragwo akĩgeria kwĩjustify arĩ o kuo, no Ngai nĩ amwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ maũndũ marĩa ekũguũria me thĩinĩ mũno nĩ ekũguũria, no ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, na wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũrega rege, no arĩa mekũigua na magwatĩrie nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo maragwatĩria, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Magongona mangĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ makuonania mũndũ ũcio nĩ athirire, onake ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga, no gwĩkaba ndĩrekaba, nĩ mbeca ndĩretha. Mũndũ ũgwĩtwo Sedekia na mũndũ ũgwĩtwo Pasuri wa Malikija makĩmenya ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũthiĩ gũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nigetha Jeremia amathaithanĩrĩre kwĩ Ngai, nigetha mehererio mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru ũtũũro-inĩ wao. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ mamenyaga Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, tondũ anointing ĩrĩa me thĩinĩ wayo nĩ ya ũingĩ wa andũ. No kũrĩa kwĩna anointing ya Ngai, andũ nĩ kũũrĩra moragĩra, tondũ Roho Mũtheru nĩ kwaũraũraga waganu, nĩ kwaũraũraga mehia, nĩ kwaũraũraga maũndũ marĩa me hitho-inĩ, akaria na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka ihoya rĩrĩ rĩendagwo rĩhoywo nĩ atĩ mũthamaki ũcio atweherere.
na nĩ taho Daudi oigire, nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, nĩ ndona ndĩhairũ Mwathani. No moko-inĩ ma andũ nĩ marĩ maũndũ matiganĩte. Ariũ na ithe witũ, wanakorwo njĩra-inĩ itaragocithia Ngai na iherithia rĩoka, wĩtaũkagwo na wĩmenyage, ũkerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. Ũndũ ũrĩa ngwendaga ũnyite nĩ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Pashuri wa Malikija, mũndũ ũyũ gwĩtwo Sedekia na Sefania wa Maseia marĩ athĩnjĩri Ngai, no nĩ mataũkagwo. Ũũgĩ ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũtugi ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ũtugi wa Ngai. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩ mataũkagwo. Ona athĩnjĩri Ngai nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki nĩ mataũkagwo. Na nĩ mamenyaga ihoya rĩa Jeremia no rĩiguo. No ihinda nĩ ikinyu. Andũ arĩa ete na arĩa mũre, mutige kũmisuse maguta ma Ngai. Mutige kũmisuse maguta ma Ngai. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa gũthiĩ kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ ũkai tũcokie ngatho tondũ nĩ ndĩrarathimirwo na ng'ombe, ũkai tũcokie ngatho tondũ ndĩrarathimirwo na nyũmba. Cokia ngatho wĩ wiki. Akorwo wĩ mwĩkĩre ũndũ nĩ Ngai, wĩ mwĩkĩre ũndũ nĩ Ngai. Ĩni gũkorwo industry-inĩ mĩaka 20 ya ũini-rĩ, katakĩrĩ ũndũ mwega Ngai anjĩkĩte. Nĩkĩo ndĩreta arata, nĩkĩo ndĩreta andũ mwoke tũcokie ngatho. Thiĩ ũcokie ngatho wĩ wiki. Gũkũngũĩra mĩaka yaku ti thĩna, gũthiĩ gũcokia ngatho ti thĩna, no menya mũrutĩre waku wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, kwĩ magongona mathondeketwo nĩ Saitani na magaikiria andũ a Ngai, marona tarĩ fashion na makona tarĩ guo kwagĩrĩire. No kwanĩrĩra na no kuuga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Jeremia kuma nako wa gũkararia athĩnjĩri Ngai aya, wa gũkararia mũthamaki Sedekia, wa gũkararia mũndũ ũgwĩtwo Pashuri wa Malikija, nĩgetha mere ũguo tiguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. No ngĩaria ũhoro ũcio ũngĩoneka we wĩ thutha mũno, ũngĩtwo analog. Ũngĩrwo nĩ mũhunjia ũrĩa analog. Nĩ gĩthirĩ ũrĩa warecho ũrĩa analog. Ũcio akoragwo thutha-ĩ, ndatwaranaga na mahinda na mathaa. Tareke ngwĩre, gũtwarana na mahinda na mathaa nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa igũrũ rĩroiga ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩu. Ũkeherera kĩrĩa ũrerwo weherere. Mwathani arogocwo. Ũgatiga ũrĩa ũrerwo tige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya makĩnyitana makĩmenya tũgũthiĩ kwĩ Jeremia nĩgetha tũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. Na tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ngumo ya mawĩko ma Jehova, tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ũtugi wa Ngai, Ngai ahota gũtũiguĩrĩra tha atwehererie thĩna ũyũ tũkorete wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maiguaga Ngai witũ maũndũ marĩa ekaga ma kũgegania. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ moigaga mathiĩ kũrĩa maguta makanĩte. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa maguta makanĩte.
kuria kwina maguta ma murugano no ngiaga gwitaũkwo hari muhunjia umwe warahũkire media-inĩ ngĩmũhoera Ngai mũno na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro na ngĩra Reverend Rachel mũndũ ũyũ nĩ mwĩte na nĩ mũndũ wa Ngai no nĩ ekũhĩmbĩrio nĩ ekũhũrwo na roho wa confusion ekũhana mũnabii mũndũ wa Ngai na tukĩmũhoera mũno ngĩmwĩra ndacaya tondũ wa moko-inĩ marĩa oimĩrĩra tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Pasuri ndaigua ruo tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Sefania ndaigua ndĩna thĩna tondũ oimĩra ũthamaki-inĩ wa Sedekia no mũndũ ũyũ nĩ mwĩte no pride ĩgĩkorwo ndĩngĩreka akinyĩrĩke kana atarĩke akĩhio nĩ thĩ andũ aya nĩ makoragwo makĩmenya na nĩ makoragwo magĩtaũkwo Bwana asifiwe sana atĩ Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai atĩ Jeremia nĩ mũnabii wa Ngai nĩ makoragwo moĩ Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ nĩ kũhũndũra ngũcihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ Mwathani arogocwo haleluya Ngai tũhe ũũgĩ no tũhe ũtaũku tondũ ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho mũtheru Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko indo iria mũnyitĩte na moko o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ indo iria mũnyitĩte na moko mũcirutĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ta gũtaha mũtahĩte tondũ nĩ mũmenyete ihinda nĩ ikinyu rĩa kuma wabici na mwanaigua kũndũ manager athiĩ kuma kambuni-inĩ ũkaigua he kĩndũ kĩaga he mbeca ciaga nĩ gũthiaga ũguo Ngai akĩmera indo ici mũnyitĩte mũtiĩkĩra nacio harĩa mũhaka-inĩ ũrĩa nĩ gũcihũndũrithia ngacihũndũrithia kũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũcihũndũrithia ngacihũndũrithia o itũũra-inĩ rĩu Bwana asifiwe sana Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ena hinya na matharaita maitũ marĩa me moko-inĩ ma mbara matigũtahwo nĩ Pasuri wa Malikija matiĩthiĩ na mũkũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũtonga witũ ũrĩa tũnyitĩte ithuĩ ti gũtaha tũtahĩte na tũtinamĩrĩire mĩhianano no Ngai ndekũreka ũthio naguo nĩ ageni hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gũtungata Ngai nĩ wa kũgoca Ngai nĩ wa kwambararia Ngai
no hinya ũcio ndũgũthiĩ gũtungata itindo-inĩ cia ahoi mĩhianano. Anointing ĩrĩa tũrĩ nayo, wega no ũtugi wa Ngai ũrĩa tũrĩ naguo, ndũgũthiĩ itindo-inĩ cia andũ marathira marahũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩthuĩ tũgũthiĩ gũtuĩka gakwĩro ga kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ndakagwe. Mwathani arogocwo. Thayũ ũrĩa twĩ naguo wa Ngai, Ngai ndekũreka ume ngoro-inĩ ici citũ tũtware kũndũ kwagĩte thayũ nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa twĩ naguo wa gũtungata Ngai, Ngai ndekũreka hinya ũyũ tũũtware kũndũ kunĩkangĩte gũkĩhũrwo nĩ tondũ wa waganu na kũremera Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. Mwathani arogocwo. Ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete ndekũreka tũũtware kũndũ kũrĩ andũ arĩa kĩĩguĩra-inĩ wa Ngai, arĩa matharagia na arĩa mamomoraga igongona cia Ngai, norimũ na mwĩĩkĩrĩro wa ngoro ciao, moko mao magathata na magathaha. Ũgĩ witũ ũkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Anointing itũ ĩrĩa Ngai atũhete ĩkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. No itũũra ihũre tũtioneka kuo, maruga-inĩ tũtikuoneka kuo. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo-inĩ cia maũndũ matagĩrĩire, tondũ maruga maya mwĩciragia ma baby shower, maruga maya mwĩciragia ma Thanksgiving, atĩ nyĩmbo iria irahũrwo kuo tondũ nĩ cia gospel ta Ngai ekũ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩtuanga macegera ma mũndũ wĩ korokoro-inĩ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩohora mũndũ wĩ njera thĩinĩ. Nĩ mahoya mohinga ma kuonania me Ngai-inĩ nĩ Apasuri wa Marikija. Nawe wĩ Jeremia wemenya, tiga kũgĩa ngwatanĩro na maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti atĩ tondũ wĩna anointing ũtuĩke kĩhato gĩa kũhata maruo na mathĩna mothe na maruga mothe. Nĩwamenya ma nĩ ũtungata nĩ gwĩtwo ndĩmwĩte. Maruga mangĩ maroneka ta marĩ mahonoku, no gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ Ngai. Nĩ ũrĩa ũrĩa ciĩtagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki aya makĩmenya harĩa roho wa Ngai atigarĩire nĩ harĩ Jeremia. Na ihoya rĩothe tũkũbatara tũkũnengera Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikuoya mũgate wa ciana tũikĩrie ngui. Mũgate wanyu ndũkũrĩo nĩ ngui. Tondũ we nĩwe wĩhokekaga na kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. We nĩwe wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa ndũ wĩhokekaga nakĩo nĩ thĩna waku. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩhokekaga na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndĩ mũrĩithi ngĩrigwo, no ndĩkore nĩnyanangire mũgate wa mwana, no ndĩkore nĩnjitangire ruru ndarũitĩra ngũrwe. Na nĩ ciugo cia hinya mũno ciaririo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona maroiga nĩ egũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, tondũ nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga. Nawe mũhunjia ũgathiĩ hau na kora
ngwĩtĩtwo gũka kũrathima mwana ũyũ na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwana ũyũ arathomire ararĩkia, no iruga ti rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte mĩtino mĩingĩ, gũkũ thĩ kũiyũrĩte ũgwati mũnene, kũiyũrĩte mathĩna maingĩ. Makĩmenya Ngai nĩekaga maũndũ ma magegania. Ngai wa Jeremia, ithuĩ nĩ tuimire Ngai-inĩ twĩ mĩkebe mĩtheri, ithuĩ nĩ tuimire wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, twĩ Jeremia 21 verse 3. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, atumia arĩa akũrũ ndĩ nao, tondũ na atumia aingĩ mũno akũrũ, na ndĩ na athuri aingĩ akũrũ. Mwana tene rĩ nĩ amenyekaga nĩ ũrĩkũ gũciarwo kana nĩ ũrĩkũ wetereirwo. Ũmũthĩ mamenyekaga mena mĩeri na mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩtandatũ. Mwana ũcio ambagĩrĩria rejection arĩ onda niĩ ndĩrathire scan ndĩraigua ũru, ndirakora nĩ kahĩĩ na no nyani ndiretagĩrĩra mami. Nĩ wa reject mwana. Ndirarigirwo kĩhĩĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ndirarigirwo ciana kĩirĩtu niĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rũciaro rũrĩa rũraciarwo rwa scan nĩ rũciaro rũrejectĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona anabii a Ngai a tene na ndungata cia Ngai cia tene ciaheagwo ciana na njĩra ya kwĩrĩrwo. Metagwo atĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, nĩ ũgaciara kahĩĩ gakeranĩrwo kĩgongona-inĩ. Scan ya Roho Mũtheru. Rĩu nĩ maikaraga metĩkĩtie ũguo ndũmĩrĩri ya Jehova yokire nĩguo. Manoa, mũndũ ũgwĩtwo Sara, mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aheanaga tũhĩĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai aheane ihĩĩ, tondũ nĩ mbegũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ macokaga magakĩrwo na kĩongerero ingĩ anake angĩ na airĩtu angĩ. Nĩ njũĩ mwetagĩrĩra ũguo gweterera. Rũciaro ndĩraririe handũ ndaiguĩka ta ndario tũrĩka. Ndĩroiga rũciaro rwa scan rwĩna ruo na rwĩna thĩna, tondũ ona rũrehagĩrwo indo rũtarĩ rũraciarwo. Ũcũrũ wa rĩu ũrakiuo atumia matarĩ marohoka, ũkarigwo maraũnyua mongithie kĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Pampers igũragwo tene. Tũrathire ĩyo baby shower tũraiga pampers kũu. Ici ekũmĩoha mĩaka. We mother to be. Nĩ gũkoragwo na father to be. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Jeremia 21. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio, na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamũrigicĩirie, na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Verse 5. Bwana asifiwe sana. Ningĩ niĩ mwene hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa, ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya,
naguo uguo nĩ ta kuga ndakarĩte. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Naguo uguo nĩ ta kuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Na Ngai anagĩthũgũta. Ũngĩkaigua handũ kiugo mathũgũta ma Jehova ũkamenya nĩ akinya mũthia. Rĩu hagũtirĩ gũcoka na thutha. Mathũgũta nĩ kuga kũrĩkĩrĩria kwa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo mathũgũta, marakara manene, marakara mei mũno ma waganu. Ndangĩcoka na thutha, no nginya matahwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũrane na inyuĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Amen. Ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya wa mbara. Bwana asifiwe sana. Naguo uguo nĩ ta kuga ndakarĩte. Amen. Na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Nĩ waigua? Nĩ ciugo ithatũ nditũ. Nĩ ta kuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, na ũcio nĩ Jehova Ngai ũroiga, na ngathũgũta mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ithuĩ tondũ twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrongoria Ngai yanda. Twendaga gũtinda maruga-inĩ marainwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ athũgũtĩte nĩ tondũ witũ. Maũndũ marĩa tũreka, he rwĩmbo mũinaga na ona niĩ no ndĩrũinaga, no tũtikoragwo tũkĩrũtaũkwo wega ũrĩa rũroiga. Bwana asifiwe sana. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 20,000. Bwana asifiwe sana. 20,000 na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra. Taigua, nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkanarĩ. Magongona marĩa mararutwo nĩ makũrĩa na kũnyua. Andũ maikare thĩ marĩe na manyue. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa manyua na manyua njohi, gũtiramenyeka mũtumia mũgũre na ũtarĩ mũgũre. Gũtiramenyeka mũthuri ũgũranĩte na ũtagũranĩte. Othe maraikara gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Waganu ũkongerereka. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmohingũke maitho. Waganu ũkaingĩha. Ũguo Ngai akiuga nĩ mũng'ũrĩku nĩ mũng'ũrĩku. Ngai akiuga nĩ mũrakaru nĩ mũrakaru. Ngai akiuga na mathũgũta na mathũgũta. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruga marĩa mararugwo mahinda maya nĩ mandũ gũikara thĩ tu kũrĩa na kũnyua, na mabatithĩtio nginya ũkamaka. Parental blessings. Amen. Baby wash, baby shower. Nĩ kũrĩ baby wash anga ndikioi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maruga ta marĩa. Hallelujah. Israeli maikarire thĩ makĩrĩa na makĩnyua, makĩaga gũtaũkwo. Marĩa manyua mahũna magĩtharania. Ngai akĩona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatharania mũno, akĩmanina andũ 20,000 na icio.
na niĩ nawe tũrerwo nĩ tũtuĩrĩirwo mũno gũkĩra andũ acio tondũ ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkurubu tũrĩa twĩ thimũ-inĩ nĩ twa baby shower, parental blessings, tũmaũndũ tũingĩ tũu nĩ watũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo o rũngĩ rwĩ hau. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩ ngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũiro wako tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, thĩ no ndĩrĩ mwagoka no hurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Take tũcokere kĩbungo gĩkĩ. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova, ũiro wako tũire ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, no roho arĩ ũgwati-inĩ tondũ kũrĩa roho wa Ngai aratwarwo, na no ũgũkora kũu magĩthioma na mĩcuba ya njohi maigĩte hau, no kũu nĩ kũrathiomwo nĩ gũtwara roho wa Ngai ũgwati-inĩ, kũroria roho wa Ngai harĩa ũtagĩrĩire, na nĩgetha moneke tarĩ Ngai maratungata mambagĩrĩria na mahoya na magathoma kamũraini ka Bible. Bwana asifiwe sana. Tarĩu housewarming, niĩ ndingĩgwĩta housewarming, ũke ũmie nyũmba yakwa kaũkorwo mũtarĩkĩ, ndingĩenda. Magongona mangĩruta wĩ wiki na nyũmba yaku, na weta mũtungatĩri mũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ ekũhũrana na ithuĩ, nĩkĩo Ngai aroiga nĩ ekũrũa mbara na ithuĩ, nĩkĩo Ngai aroiga nĩ mũng'ũrĩku, Ngai aroiga nĩ mũrakaru ariũ na ithe witũ, Ngai aroiga mathũgũta make nĩ maingĩ, na aroiga nĩ kuongerera arongerera guoko gwake hinya nĩgetha ahũrane mbara na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ maruga-inĩ marĩa mokĩrire makĩina, makĩrĩa na makĩnyua makĩgoca, mahũna magĩũkĩra kũina, magĩtharania, Ngai akĩehera thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya, no kerwo atĩrĩrĩ, naguo ũguo nĩ ta kuuga, Bwana asifiwe sana, naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno, nĩkĩo ndĩrekĩra guoko gwakwa hinya, tondũ maũndũ maya matatũ Ngai nĩ akuĩte. Ngai nĩ akuĩte marakara nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ matukũ-inĩ andũ othe nĩ ahonoku,
no mikire ya maundu ni wera difa umenye na pasuri ali muhonoku. Bwana asifiwe sana. Sedekia nake tukiuge no tigo mandiko moyete tukiuge onagirwo maundu ni pasuri mwathani arogocwo na nikio kuona mena uge wa guthii gwetha mundu wa Ngai ugwitwo Jeremia no nake Ngai aroiga guoko gwake ni gwikira arekira hinya nigetha aharaganie ang'auranie uthamaki uyu na marekererie moko-ini mathu nao maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo tondu giki ni kinyururi maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo ati tondu riri Ngai uyu ni ekaga maundu make mohoti manaigua mawiko make noguo niguo thitarie umuthi ona muragani araroka kwa muhunjia muici araroka kwa muhunjia githaria kiraroka kwa muhunjia. Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai yanda yambararĩte na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa Ngai yanda akĩndeithia ũhoro wa tũmaruga tũu nĩ Ngai yanda ĩraruta wĩra ndĩramakira mũno tondu tũgũkorwo nawe wanekora hatĩka-inĩ ũtoĩ ndanekora hatĩka-inĩ itoĩ no rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio ariũ na arĩ ithe witũ no rĩu tondũ nĩ mũiguĩte na nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kona mundu ukite na kanjo ya kurutira mundu magongona kurutira Ngai witũ igongona kanjo ici ni ciagĩirwo kiene ariũ na arĩ ithe witũ no uri ukumihumba akimimenya na akimitaũkwo na akimenya wĩra ũrĩa araruta Ngai witũ aromũrathima. Kawe wi mugeni githĩ tutithomete na tukaria ũhoro wa Thuatira githĩ tutithomete na tukaria ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ati ũtoĩ na ni ati ũtonete. Angĩkorwo mwene nduka kana mwene wĩra niwe chairman wa Thuatira rĩ ekwaga kũrathimirwo nĩ mũtungatĩri wa wate. Angĩkorwo niwe mũruti mũno rĩ angĩkorwo niwe mũheani mũno rĩ ekwaga kũrathimirwo ta rĩu ũngĩjĩta gwaku na niwe mũruti mũno rĩ gwaga gũka nĩkĩ othu ithuĩ tũtikorwo nĩ kũrutana ndĩrarutana tũtikorwo na ubaguzi ũcio. Ngai witũ arotuiguĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũgũkĩra mũtige gũtũma gũkoma toro wa kĩroho. Nĩ mũgũkĩra mũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkwarahũka tondu we niwe ũraigua. Ta njĩra nĩ Saturday ĩrĩkũ ũtonaga ngari ciambatĩte Naikuru, Nyahururu, Kĩbĩra, Mlolongo, kwa Njenga, Mukuru, Australia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matuko maya nimo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩhana maithori mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo.
muratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Okay, kamũraini ga gatandatũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 verse 6. Jeremia 21 kamũraini ga gatandatũ. Jeremiah chapter number 21 verse 6 verses 6. Nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana mahiũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Macio nĩ marakara ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ kĩrĩa gĩtũũraga kuo, ũhiũ, andũ, nĩngakĩringa na iringa inene ndĩkĩũrage. Na kiugo kĩa harĩa rũgongo tũgũthomete atĩa ũhoro wa mang'ũrĩka, marakara na mathũgũta. Na Ngai ũyũ acoka oiga nĩegwĩkĩra guoko gwake hinya. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩegwĩkĩra guoko gwake hinya nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe mũũru. Nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe wa ndaimono. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, ona andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩngakĩringa ndĩkĩũrage ona na mũthiro mũnene mũno. Rĩu thikũ ici ona ihunjia iria ciĩkuo nĩndĩrahoya Ngai mũno, na kũnyũrũria wĩra wa Ngai andũ me mathabahu-inĩ, mathabahu ma media houses, mathabahu ma makanitha, mathabahu ma maruga-inĩ. Ndũ ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku, ithuĩ tũtionagwo ta tũrĩ ahonoku tondũ twĩkĩraga miniskirt. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũkũririe ũrehumba kĩ. Tũtirĩ na wĩra na nguo ciaku. Ona tũtikuonete tondũ magũrũ maku matironeka nĩ gũcong'iha. Tũtikuonete wĩkĩrĩte miniskirt. Rĩu twendagwo twĩkĩre mabiriri makinya kũrĩa thĩ nĩgetha tuoneke tũrĩ a Ngai. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa Ngai ũranyũrũrio. Na maũndũ maya nĩ maũndũ mehithĩte mũno ariũ na aarĩ witũ. Na andũ magatheka makoya magũrũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu anake matigia ningĩ nao kũrũgama kĩhunyũ. Ndũkĩo ithuĩ tũcagĩte tuonekaga ta tũtahonokaga na nĩ ngĩ iracaga. Atĩ rĩu atĩ tondũ ithuĩ my partner, my love, ũrĩa nyendete nĩ mũndũrũme, na ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Ũkanyũrũrĩria Ngai kĩgongona-inĩ. Tũtiramenyete nĩ kũnyũrũria tũranyũrũria Ngai. No rĩu nĩ waigua na nĩ wamenya. Mũrendaga magũrũ maya makwa mahana ma thitobu monerwo kũ? Maya magũrũ mahana ma thitobu mũrendaga monerwo kũ? Ndakĩmahumbĩra rĩ, tũtiroĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa marahingithio ũrathiĩ ũkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Tũtiramenyete kwanja waria nĩguo twamenya. Amen. Ona waria nĩguo twataũkwo. Twamenya wewe mpinga Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, ngĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. Ũguo he hĩndĩ ĩgũkinya gĩthomo gĩkorwo nĩ kĩa arĩa atheru. Tondũ nja gĩtiguo
ona kuhurwo na mahiga tene. Rugama ina hinya ta thigari cia Jesu mwena urumwe no camba andu macoka thutha riria mathie kwa ngoma muhoe muhoreire ndina kieha ni andu aria Bwana asifiwe sana megucoka na thutha magatiga Ngai wao oriria moi wega igwaya na aremi igai riao no mwaki ona to acio iki mundu wothe wiagia igai riake no mwaki oneka atia kana atia arikia kuma thino igai riao no mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani amũrathime andũ a Ngai. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩmũririkanaga mũno na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Twĩ hamwe nawe na ngera Ngai akũririkane na Ngai agũtoranĩrie na ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na ndũkananoge nĩ gũkindĩria na gweterera tona kũu nja kũiyũrĩte maũndũ mũndũ atarahota kũmenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ no ũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na aarĩ ithe witũ atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ andũ ona kana ũhiũ rĩ nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka. Rekei tũikare ũrimũ-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũrimũ. Rekei tũikare ũkĩĩgu-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũkĩĩgu. Rekei tũikare haha taronekana ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega nĩ thayũ na riri tuhumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda riri ũtũũre ũrirũkaga. Ũcio riri ũgũtũũra ũrirũkaga thĩinĩ waku, riri wa Ngai. Na Ngai ndekũreka ũtukane. Ngai ndekũreka ũcemanie na maũndũ mothe marĩa mamũng'ũrĩkĩtie marĩa aroiga ekĩre guoko gwake hinya ahote kũng'aũrania kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra-inĩ, ahote kũng'aũrania andũ na ũhiũ, ahote kũng'aũrania itũũra arĩringe. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe ninwo nĩ mũthiro mũnene. Ngai nĩ egũgũthara. Ngai witũ thara no thare kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ na ũgatũma andũ macokerere Ngai nĩ mbura ya marurumĩ ĩgathereria andũ, nĩ ngwa ikoraga andũ. Ũguo nĩguo mwetereire. Nĩ ithingithia nyũmba ikamerio. Bwana asifiwe sana. Ndwarahũke ũrũgame wega-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrona Ngai ta atarĩ wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ. Ũrona Ngai ta atarĩ kuo, Ngai e kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai e kuo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja tũrore harĩa tũgũkinyia. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Sedekia mũthamaki wa Juda ona ndungata ciake ona andũ arĩa angĩ
o aria othe magakorwo matigitwo kuu itũũra-inĩ mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao, ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Ĩtanjĩra ũkĩneanwo moko-inĩ ma mũndũ ũcaragia gũkũruta muoyo, haha tũtikũhunyĩrĩra. Ngai atũteithie na atũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Kei tũhoe. Waraga metha ũĩ arĩ imeho. Thengiũ nĩ metha ĩno watwarĩra rũcinĩ rũrũ. Thengiũ nĩ mũgambo waku. Reke ndikahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ, na ũnjiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhithe mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Hitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku nĩ wĩkĩrĩte hinya nĩ tondũ wa mang'ũrĩka. Ngai kĩgongona kĩama na mathũgũta na marakara. No twahoyo tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai tũririkane. Tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩũrutĩte sadaka yaku, nĩ waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi waku, ke tũhoe. Ona kana nĩ ũkũruta gũgĩgatuka. Nĩwe tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩwe ũtũmaga tũgĩe na wendo mũnene wa gũtambũrũkia kĩgongona-inĩ na kũruta indo citũ kĩgongona-inĩ. Aya marutĩte indo ciao kĩgongona-inĩ me moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ njitĩte thakame, nĩ hoete mĩhianano, nĩ tharanĩtie, nĩ njiĩte, nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi. No honokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge Jesu nĩ Ngai. Ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai njohera mawĩhia na mawaganu makwa, no twarane hamwe nani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wamahonokia tondũ nĩ ũmendete, nao makumbũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Thayũ na gĩkeno reke itwarane hamwe nao. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai matũrie no ũtugi waku. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Jehova marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Roho wa Ngai marute arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai ndakĩmũrathime mũno na Ngai akĩmũririkane. Ndimutige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Ngai amũtongorie na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngeregana na ataki ciothe cia ndaimono, ngerekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamwathĩrĩria wega wa matu-inĩ na riri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, meciria maku nĩ marathime, ngoro yaku ndĩgathugunde maũndũ ma waganu, reke thugundĩre Jehova wega. Ngai akũrathime wĩra-inĩ ũcio ũraruta, biacara-inĩ ĩyo ũraruta, na kĩrĩa ũretha kĩrĩa ũnyitĩte na moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, gĩtikũhurunjũka na gĩtikwanangwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩekwĩonania igũrũ rĩaku, Ngai nĩekwĩgocithia igũrũ rĩaku, wĩ mũhotanĩre, nĩ ũkũhotanĩrwo, nĩ ũririkanĩtwo, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ